Thirikari ya kaunti ya Bungoma ni yuritie thũrime werũ mawatho megie andũ arĩa mena mawathe niguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o ene thengia ya ũteithio ũrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari. Makĩaria me kanitha-inĩ wa Friends Church Chesikaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon, andũ aya maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnĩka makĩria magĩetha motungata kuma wabici-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ĩyo ya Bungoma, na makĩenda rũhonge rũrĩa rũmarũmbũyagia kũmũrĩka makaya mao ona ihenya ũrĩa kwahoteka. Oho nĩ marendekithia mawatho bunge-inĩ ya kaunti marorwo na makorwo makĩgathĩkwo ũndũ gũgũkorwo na ũguni kũrĩo. Wakati tunapoenda kwa mikutano mingi kuanzia kitengo ya chini mpaka juu kwa IBC, tunaomba muweze kutuhusisha nasi kama walemavu, kwa sababu sisi tunaweza kuwa walemavu aidha pengine kimwili, lakini akili tuko nao timamu. Tunaweza jadiliana jambo muhimu. Hata tunapokuwa pale vijijini ama wakati tunapouza, unaona mtu anasema enda kwa yule kiwete, na sisi tuko na majina zetu. Watu wanaishi na ulemavu katika nchi yetu ya Kenya, mambo na bursary, mambo na cash transfer, wawekwe kipao